Na maica makwa magĩcenjia, nĩ macenjirie kuma hĩndĩ ĩyo. No nĩ ndageririe kũhoya Ngai, ngĩgeria ũrĩa wothe ndingĩhota, fundraising, nyone kana nĩ ngũmũtwara nja, no mbeca citiahotire ona gũkinyanĩra ona hanini, ona hanini. Na Tondũ ciendekanaga mirioni 6. Ĩĩ. Nĩgetha akorwo akĩona, arigitwo andũ angĩona kana? Ĩĩ, mendaga thiĩ South Africa. Ĩĩ. Koguo ona thaa ici angĩtuĩka no arigitwo, no maitho make no mone? Ihinda nĩ ithiru. Ĩĩ. Koguo nĩ harĩ duration ĩrĩa wahetwo? Yes. Ĩĩ, ihinda nĩ ithiru. Rĩu thaa ici ona ndamũtwara thiĩ karũrwo rĩ, marauga ritho rĩrĩ rĩ nĩ rĩathũkire biũ. Rĩrĩ at 18 na rĩrĩ at 15. Yeah. Koguo nĩ hinya mũno. Aca, rĩu nĩ tũkũbu nake ũguo ahana. Ndagĩtarĩ nĩ akũbreakĩra mwana waku arĩ na wathe, na kuma hau nĩ wamenya we ũrĩ mũciari wa mwana ũrĩa ũrĩ na wathe. Yes. Na ũndũ ũcio nĩ wakũritũhĩra. Wahotire atĩa kũ overcome? Tondũ ti aciari aingĩ mahotaga kũ overcome. Angĩ ao nĩ maregaga ciana icio, angĩ ao magacikana, kana angĩ ao ona nĩ ũkoraga nĩ maracite. Wahotire atĩa kũ overcome? Niĩ ndingiuga no grace ya Ngai. Nĩ warĩ, nĩ rĩarĩ ihinda iritũ mũno, tondũ nĩ thabarĩ yatũmire nginya twoka gũtigana na ithe mũciari. Ĩĩ, tũgĩtigana biũ. Rĩu ngĩtigwo na mwana wakwa. Nĩ ndarigirwo rĩu ngĩ attempt nginya suicide. Nothing worked, tondũ Ngai nĩ amenyaga hena purpose. And in fact, the moment gathire nursery, tondũ nĩ ndagĩkinyire handũ ngiuga, okay, ishakua ishakua, ngĩmũtwara cukuru. Ndambire kũmũtwara Mũthaiga. Rĩu agĩthiĩ Mũthaiga, nĩho mokire ningĩ makĩwanjĩra my son ena thĩna ũngĩ, tiga tumumu peke yake. Ngĩrwo ena mũrimũ ũretwo autism. Yes. Rĩu hau nĩho ndaiguire rĩu nĩ ndaremererwo biũ. Na autism nayo ĩgũkĩrehwo nĩkĩ? Rĩu niĩ ndiũĩ, Karo, ndingĩkwĩra atĩa, tondũ nĩ mũrimũ ũtarĩ wamenyeka kũrĩa waumire. Aya, na autism rĩ, kwĩ mũndũ ũratwĩrorera harĩa na rĩngĩ ndoĩ autism nĩkĩ. Tageria kũmũbabanũrĩra. Rĩu autism tũkĩrora rĩ, nĩ mũrimũ ũnyitaga brain ya mwana, agatuĩka hyperactive, agacoka ndangĩhota kwaria, na maũndũ marĩa areka ndakoragwo na concentration, ekaga maũndũ maingĩ at once. Nĩ mwana ũtangĩhota ona nginya gĩthomo-inĩ, matihotaga gũthoma, tondũ aranyitanĩria ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Hakiri ciake ũrĩa cira function, cira function very fast. Yes, makoragwo makĩona past, present and future, yeah. Na matingĩaria, Ngai amaimĩte nginya wario ũcio, tondũ Koguo autism ĩkuĩte nginya kwaga kwaria? Yes. Aya, ĩgakua brain gũkorwo ĩgĩteng'era mũno kũringana, ĩgateng'era kũringana Ũrĩa makĩria ma yagĩrĩirwo. mwĩrĩ wake. Ĩĩ. Ũgakora meciria me mbere na mwĩrĩ wĩ thutha. Ehe. Yes. Ngwĩhoka mwĩroreri we ũtegũtaũkĩirwo nĩ autism nĩ wakorwo ũgĩtaũkĩrwo mũrimũ wa autism nĩ ũrĩkũ. Koguo ũngĩkĩrwo mwana waku arĩ na autism, nĩ ũkũmenya nĩ kĩĩ kĩu. Tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Kiugo kĩu wanjĩra baba wao nĩ arehire thĩna na mũgĩcũnga na ũndũ ũcio ũgĩcũngĩrĩra gũkorwo mũgĩtigana rĩ, ndanakorwo ngĩaria na atumia aingĩ, ngakorwo ngĩaria na aciari aingĩ a ciana iria irĩ na mawathe. Nĩkĩ gĩkĩ gĩcũngagĩrĩragia athuri kwaga gũkorwo magĩtĩkĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ agĩa mwana ũrĩ na wathe? Niĩ mwĩrori ũrĩa ndingĩhota kuga rĩ, ngwĩciria athuri nĩ matihetwo ngoro ĩrĩa ya kũmĩrĩria. Nĩ harĩ ũmĩrĩria atumia tũkoragwo tũhetwo, na ndionaga athuri nĩ ta marĩ na ũndũ ũcio na kũ accept, gwĩtĩkĩra ũrĩa kũhana. No ithuĩ ata atumia nĩ harĩ handũ hakinya ũkauga mothe nĩ ma Ngai. Rĩu niĩ ngwĩciria nĩ kĩũndũ kĩu kĩmanyitaga na maganjia gũtuĩka rĩu stubborn and rebellious within their families. Rĩu ũkona nĩ anjia gũtiganĩria family, nĩ atiganĩria mũtumia, nĩ atiganĩria mwana. Rĩu ũkona marriage cikaenda kũ break. Rĩngĩ makanjia, nĩ harĩ harĩa nginya irumi cianjagĩrĩria na mĩario mĩũru kuma family-inĩ, mabamĩrĩ-inĩ mothe. Rĩu mwakinya handũ ta hau rĩ, ũkona rĩu marriage nĩ cianjia gũkatika. Ĩĩ. Harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda ũkorwo ũkĩarĩria most men. Yes. Athuri mũno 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 mũno, tondũ harĩ athuri ta 100, 10 nĩo ũkoraga acio nĩo metĩkĩrĩte. Makirĩrĩirie. But the others 90 nĩ maregaga. Ũkoraga nginya mũndũ ũcio nĩ atiga mũtumia wake, ona rĩngĩ maragĩte ciana nyingĩ, no ũcio ũmwe nĩwe wagĩa wathe, ũgakorwo nĩ amatiga othe. Nĩ ũhoro. Aya, ũgacoka ũgakora kũrĩ ũngĩ ũrauga kĩũndũ gĩkĩ ti gĩa gwitũ. Ti Ũkaigua nĩ agũcokereria. Nĩguo mugaga. Akauga atĩ kwanyu nĩ kũrĩ gathĩna. Eh? No ndoĩ atĩrĩrĩ, kwathe nĩ Ngai. Nĩ ũhoro Yani wa ma. gũkorwo ũrĩ mũgima It's nĩ true. Ngai. Nĩ ũhoro wa Aya, ũndũ ũngĩ wa kerĩ, o mũndũ nĩ candidate ya wathe. Amen. You never know. It's true. No ũkorwo ũkiumagara ũguo, rĩngĩ ũringwo nĩ ngari, no ũnyitwo nĩ mũrimũ. No gũtũme ũcoke harĩa ũtuĩke mũndũ ũrerutagĩra wĩra, mũndũ ũreĩkagĩra maũndũ make ma kawaida, no mothe makoragwo marĩ wendi wa Ngai, tondũ nĩwe mũmbi wa thĩ na igũrũ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩ ĩno. Na arĩkia kuona kĩrĩa ombĩte, nĩ akoragwo agĩkena thĩinĩ wa ngoro yake. Rĩu ngwendaga atĩrĩrĩ, ũkorwo ũkĩmarĩria, no mere matige gũcoka gũtiga ciana ciao na atumia ao atĩ tondũ ciana icio nĩ ciagĩa wathe, ta marĩrie. Athuri arĩa marendorera ũmũthĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV, niĩ ndingĩho ndarũgama haha kũmwarĩria ta mũtumia warĩ thĩinĩ wa kĩhiko, na nĩ ndarĩkirie gũgatigana na mũthuri wakwa nĩ ũndũ wa mwana ũyũ mũrona haha. No ndingĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ mwana ũyũ rĩ, ti mũrigo kũrĩ niĩ, nĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa kiumĩte igũrũ, na ti gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩhota gũkũhe mwana ta ũyũ. So niĩ ndingĩmwĩra atĩrĩrĩ, athuri nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩgĩa na ngoro ya gũkirĩrĩria na kũhota kũhe family cianyu comfort in every situation. Tigai kũrĩra atumia anyu na mũtige kũrĩra ciana cianyu. Mũtikoragwo mũkĩmenya kĩrĩa mũrate, na mũthenya ũrĩa Ngai agakorwo agĩtuithania cira, nĩ mũgakorwo na cira mũritũ mũno wa gũkorwo mũkĩ answer mbere yake, tondũ wa rĩrĩ, mbegũ ĩno rĩ, ti yakwa wiki, yaumire harĩ mũndũrũme. So mũgakorwo mũgĩciria maũndũ macio before mwact, mwanjie kũrumana, mwanjie kwaria ũrĩa mũraria, mũrege kũ provide na mũrege responsibility cianyu, mũgatũtigĩra mĩrigo ithuĩ ta atumia, andũ anja, tũkorwo tũkĩmũrerera ciana cianyu. Nĩ mwagĩrĩirwo nĩ mwĩcirie handũ hau na mwĩte kamũcemanio. Wow, nĩ ngwĩhoka mũndũ ũrĩ gũtũ eragwo nĩ arĩ kĩ? Nĩ aigua. Nĩ arĩ mbuguĩro. Koguo we ũtigaga mwana waku, ũgatiga bamĩrĩ yaku, ũgatiga mũtumia waku atĩ tondũ nĩ arĩkia kũgĩa mwana ũrĩ na wathe, kana hihi mwana ũcio ona ti kũgĩo agĩo arĩ na wathe, no hihi nĩ wathe wamũkorerera igũrũ, tondũ mũrimũ nĩ ũkaga rĩngĩ, kĩũndũ gĩgoka na ũkona mũndũ mũtũrĩre wake nĩ wacenjia. Ndũgacoke gũtiga bamĩrĩ yaku atĩ tondũ nĩ kwagĩa gathĩna. Pambana na hali, nĩ wega ũgakũp na mũtũrĩre, ũgathiĩ ona wĩ mũritũ atĩa, ũkageria gũtindĩka, nĩ amu Ngai ndarehaga ũndũ hatarĩ na gĩtũmi, no ũndũ wothe wũkaga harĩ na gĩtũmi. Koguo ndũgacoke gũtiga bamĩrĩ yaku atĩ tondũ nĩ yagĩa na wathe. Rĩu mũgeni witũ rĩ, ndarora ngona mwanake waku haha arĩ na kĩheo. Hihi nĩ cukuru wamũtwarire kana gwathire atĩa nĩgetha amenye kũhũra keyboard? Nĩgetha tũkinye haha, Karo rĩ, niĩ nĩ ndageretie ũrĩa wothe ndingĩhota, ngatwara mwana wakwa cukuru, no at the end of the day, tondũ mũrimũ wake ti atĩ single, this is a double tragedy. He is visually impaired totally na he is autistic. So mwana ũyũ ndarona, ndararia, no kũigua nĩ aiguaga. Ndoĩ gũtanuka irio, ndoĩ gwĩtwara kĩoro. Nĩ mwana ũkoragwo arĩ ndaipa-inĩ throughout. No mũhaka abindwo ta kana kanini, tondũ ona wageria kũmuonia kũrĩa kũu rĩ, nĩ akũrĩa ndagĩka 2 ũguo, no mũhaka ũmũnyitithie, ũtahe ũmũnyitithie gĩciko. Nĩ ndĩmũtrainĩte nginya gũcitwara kanua, you get? So tũngĩmũcompare rĩ, tũkũmũcompare tu na ka infant. Nĩ kana ũtangĩtiga gaiki, no mũhaka akorwo na caretaker na mũndũ ũrahota kũmũ understand. Nĩ ndambire ngĩmũtwara cukuru ya mbere Mũthaiga, tukiuma hau tũgĩthiĩ City Primary, tukiuma City Primary tũgĩthiĩ Kilimani, ya mũico ĩrarĩ na gũkũ Utawala. Na ihinda rĩu rĩothe rĩ, nĩ ndĩrakorirwo mĩaka ĩyo nĩ ngoretwo ngĩhũthĩra mbia nyingĩ, na mwana acoka mũciĩ agakorwo gũtirĩ ũndũ akoretwo akĩmenya. Maũndũ maingĩ nĩ marĩa ndĩrahota kũmũbundithia, tondũ matiendaga gũkũmwo na matiendaga mũndũ ũramacautĩra, na nĩ ciana citendete kũhũrwo. Matiũĩ nginya kũhũrwo, tondũ matiũĩ ruo nĩkĩ. Wamũhũra hĩndĩ ĩrĩa aigua ruo nĩ gũtheka athekaga. That is the response. Nao nĩ hakinyire handũ rĩu ngĩona tondũ gĩthomo gũtirĩ ũrĩa kĩraingĩra rĩ, reke ngerie gwetha kĩ kĩrĩa endete thĩinĩ wa ngoro yake. Nĩ ndakirire ngĩona mwana wakwa nĩ endete music, tondũ kuma karĩ kanini nĩ ndonaga ageragia gũthiĩ nginya kuongerera radio volume. So ngĩ-decide, na tondũ moko make nĩ hyper, matindaga para para para, hingo ciothe wamũnengera kĩndũ no mũhaka akorwo akĩenda kũhutahutia rĩ, ngĩkira ngĩciria atĩ ndingĩgũrĩra mũndũ ũyũ piano rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Ngĩthiĩ ngĩetha mbeca na just a few arĩa mandeithirie, tũkĩgũra, rĩu tũkĩmũrehera piano. Akerĩrwo, ngĩona nĩ ĩramũkenia mũno na akĩanjĩrĩria kũmĩthaka. So ngĩona it's better I try and nurture his talent, tondũ talent ta ĩno rĩ, angĩthiĩ ũguo na mbere agĩe na mũndũ ũngĩhota kũmuoya amũtrain in a good manner, Michael no oke atuĩke mũndũ ũmwe ũgũkorwo agĩthaka music na music ĩyo ĩkamũsustain, because he has a future na nĩ mũndũ ũkagĩa nginya gwake. Rĩu nona in life no mũhaka ũmwethere kĩndũ kĩrĩa gĩkũmũkeep going. Ĩĩ. Na rĩu no nyende ũkorwo ũkĩmwĩra akorwo agĩthaka, nĩyo ĩrĩa mwaragĩria, akorwo agĩthaka rwĩmbo ta rũmwe. Ehe, aya, reke tuone kana nĩ gũgwĩtĩkĩrwo. Aya, Michael, it's time to play your piano. Yeah, the other hand. Yeah, play again with both hands. Play. Nice. Again, again, like a nice boy. Play again. Good boy. Nice. Play. Play for Auntie Carol. Wow, beautiful. Another one. Play with both hands. Nice. Whoa. Wow, nĩ ndĩrona nĩ araruta wĩra mwega mũno. Na we mwĩroreri wakwa, ithuĩ ũrĩ na mwana ũrĩ na wathe, nĩ wega ũgathoma ũkamenya nĩkĩ mwana waku akoragwo akĩenda, na rĩrĩa wamenya kĩrĩa akoragwo akĩenda, mwana ũcio nĩ ũrĩigaga ngoro yake ĩkenete. Nĩ amu nĩ ũrona mamu wa Ndenu rĩrĩa onire Ndenu nĩ endete gũkorwo Michael. akĩhuta. Eh? Michael. Michael, oh, pole sana. Mamu wa Michael rĩrĩa onire Michael nĩ arakorwo akĩenda kũhutahutia, nĩ amũgũrĩire kĩrĩa piano na nĩgetha athakage. Koguo menya nĩkĩ mwana waku endete na ũkageria mũno ũkamũcugurĩkĩra. Rĩu mamu wa Michael, gũtiagaga maũritũ mũtũrĩre-inĩ. Mũno. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũgũkoraga ũgatũma ngoro yaku ĩigue ta ĩngĩinama? Oi, my dear. Niĩ karo mũtũrĩre wakwa rĩ nĩ mũritũ mũno, no njugaga atĩrĩ, ndĩ na Jesũ rĩ, nĩwe ũndeithagia gũkua maya mothe. Ndĩ mũtumia single mother rĩ, nona burden ĩyo yothe ĩkoragwo upon my shoulders. Nĩ niĩ ndĩramenya ũikaro wakwa na mwana wakwa, nĩ niĩ ndĩramenya rent no ũrarĩha, nĩ niĩ ndĩramenya kĩrĩa tũkũrĩa, nĩ niĩ ndĩramenya kĩrĩa tũkwĩhumba. Mwana ũyũ ũkĩmũrora ũguo nĩ mwana very sensitive, tondũ ti mwana ũraria atĩ nĩakwĩra, "Mam, naumwa na kichwa, mam, ndĩraturwo nĩ gĩthũri, ndĩraturwo nĩ nda, mam, ndĩna infection handũ hana." Rĩu ngoragwo hingo ciothe ndĩ mũndũ hakiri ciakwa cirĩ worked up, tondũ no mũhaka ndĩmenya ũtũũro witũ na ũikaro witũ ũrĩa tũgũikara. Thibitarĩ, bills cia thibitarĩ every now and then, nĩ mwana ũtindaga clinics ciake, tondũ no mũhaka akorwo agĩkwo checkups, agĩkwo checkup ĩyo ya maitho, tondũ ti ritho atĩ rĩkuo, nĩ ritho rĩrĩ ho, kũrĩ hĩndĩ mamũturaga akarĩo nĩ kĩongo. Nĩ akoragwo na adenoids mũno mũno, nĩ athĩnagio nĩ throat infection na kanua. Ta last year nĩ tũrakomete thibitarĩ arekagwo surgery ya kanua. Arabu gĩthũri gĩake nĩ weak tondũ ndadevelopĩte, ndamachuĩte nginya jaws ici ndahotire kuonga. So nĩ ngoragwo na challenges mũno hĩndĩ ĩrĩa harakinya we are in need, tondũ ngoragwo ndĩ wiki. Niĩ ndigũkũhitha atĩ nĩ ndĩ arata makiraga ũguo makandirikana, kana family ĩkiraga ũguo ĩkanjĩciria, no Gwakinya nĩ mũtũrĩre-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩkinyaga handũ ĩgatirika mũndũ kana magagũtirika nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa wagũkora. Hihi bamĩrĩ yaku nĩ yakinyire handũ ĩgĩgũtirika? Yes, na ngĩrwo nĩ sympathy ndĩracika, ngĩtiganĩrio. Aciari ta acio kana bamĩrĩ ta ĩyo ĩtirikaga mũndũ rĩrĩa aingĩra thĩna-inĩ fulani rĩ, na tondũ gũtirĩ mũndũ ũhoyaga thĩna nĩgetha ũke mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ rĩ, ũngĩmarĩria atĩa harĩa? Nĩ ũrĩa ndingĩhota kwĩra andũ nĩ kũmera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũratiganĩria andũ ta ithuĩ, mũkirage mũkamenya nĩ harĩ Ngai ũkoragwo igũrũ na nĩ aroraga maũndũ mothe. Na in every situation, like I would address my family today. Gwitũ gũtirĩ mwana mũlemavu, gũtirĩ. Na nĩguo ngĩraga ngauga atĩrĩrĩ, makire meciria atĩrĩrĩ, Ngai agĩkarehe mũndũ ta ũyũ kwa bamĩrĩ-inĩ itũ, nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ ageragia kũmagereria? Already rĩ, nĩ amenyete ũrĩa gũthiĩte na mbere, na nĩkĩo anyitĩrĩire nginya ihinda rĩrĩ. Niĩ ndingĩhoya atĩrĩrĩ, onakorwo ndũgũkorwo ũkĩ give much support, geragia kwarĩria mũciari ta ũcio, ũkageria kũmacerera, ona kĩrĩa kĩnini mũngĩkorwo nakĩo rĩ, you can also give to them. Tondũ nĩ macokagia ngatho, nĩ tũcokagia ngatho mũno. Na nginya ciana ta ici nĩ cimenyaga hĩndĩ ĩrĩa harĩ mũndũ ũka gũcera. Ta Michael ũngĩũka kũmũcerera, nĩ awelcome-aga mũndũ very well, yani nginya ũkiuma kũu wonaga mũndũ arauma mũciĩ na maithori ndarenda gũthiĩ. Yes, they know, they realize. Na Ngai augire agoka arĩ na kwa mifano mingi sana. Huwezi jua amekuja in form of Michael. Na sasa nyinyi mnaona mugagete, ah, tigana na ũcio aciarire kĩrimũ. Yeah, majority they say so. Nĩ aciarire kĩana tu kĩana gĩake kĩrimũ. Niĩ ndiaragia, ndicokagia, ti barabara-inĩ you get embarrassed. Tondũ nĩ mũkorwo mũgĩthiĩ na mwana ũyũ, ũkona nĩ anyitwo nĩ tantrums rĩmwe, nĩ anjia kũrĩra, nĩ anjia kwĩgũithania. Andũ no gũkwĩrorera makanjia gũtheka. You know, we go through a lot. We go through a lot. Andũ arĩa twambe tũcoke thutha, hihi nĩ ũndũ wa aciari aku gũkorwo magĩgũtirika nĩ wagĩire na kũmohera? Niĩ nĩ njohagĩra mũndũ wothe wa thĩ. Tondũ nĩ njũĩ ona niĩ ndĩ mwĩhia, na no mũhaka ngohera nĩgetha onake Kristo akahota kũnjohera. Wow. Tũgĩthiĩ ikinya rĩngĩ nĩ harĩ andũ aya mathekagĩrĩraga andũ arĩa marĩ na mawathe, hihi kana nginya kũmathinĩkania, onokorwo na angĩ mationaga tarĩ andũ. Nĩma. Ũngĩmarĩria atĩa harĩa ũmere? Niĩ ndingĩmera atĩrĩrĩ, value, mũgakorwo mũkĩ value kĩũmbe gĩothe kĩa Ngai. Tondũ gũtirĩ mũndũ wĩyũmbĩire gĩake na moko make. Nĩ Ngai wĩyũmbĩire. Na mũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo the fear of the Lord, because it's the beginning of wisdom. The fear of the Lord. Ĩtigĩrai Ngai. Na ndũĩ mũndũ ta ũyũ rĩ, mũico-inĩ wa thĩ rĩ, harĩa agakinya agatuĩka ũ, nĩgetha ahote kũgocithia Ngai ũcio inyuĩ mũtaramwona thĩinĩ wa thĩ. Wow, nĩ ũndũ mwega na wĩ gĩkeno gũkorwo ũkĩmera atĩ nĩ wega gũkorwo ũgĩtĩa mũndũ ta ũyũ, gũkorwo ũkĩmwenda. Nĩ amu ithuothe tiga nĩ ũmbe ũkoragwo arĩ ngũrani, tũkoragwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũkoragwo tũhanaine. Na mũndũ ũngĩ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ o tabarĩra-inĩ ĩno, atĩ o mũndũ nĩ arĩ wathe wake. Kila mtu Everybody. nĩ arĩ wathe wake. The difference is ũyũ wathe wake nĩ ũronekana. No aya angĩ, aya matonekaga, ii wathe wao ũkoragwo wĩhithĩte. Nĩkĩo ũigua mũndũ auga, una kasoro wewe. Ũkaigua mũndũ auga, uko na kasoro. We nĩ ena wathe waku, no we ndũremenya. No rĩu we ũrona wa mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũraita mata, mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũikarĩte kĩũndũ, just you know like kĩrĩa maitho maku marenda kuona. But you are not seeing, ndũrarora ngoro, ndũrarora ngoro ya mũndũ ũcio nĩwe ũũ. Wow. Rĩu tũnyamũ tũu ũnyitĩte rĩ, nĩ tũtũĩ hihi? Tũtũ rĩ, nĩ tũrumbete twa Michael, nĩ tũmũkenagia. Na nĩ endete kũhuha. No nyende atũhuhĩre gaka kamwe. Ekucheza? Reke mwĩroreri witũ Michael akorwo agĩtũhuhĩra karumbeta tũigue. Na nguvu. Wow. Ongeza nguvu. People. Nĩ wega mũno nĩ gũkoragwo ũgĩtĩkĩra kũmũkenia nĩgetha ngoro yake ĩgaikaraga ĩcanjamũkĩte akamenya atĩ nĩ arĩ mũndũ wa hakuhĩ. Mwĩrori wakwa rĩu ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini nĩ tũgũcokereria na ona twacokereria tũgũka tũtirihĩte tabarĩra itũ. Ke twambe tũikĩrie hanini nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ cogo. Thank you. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master ensuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Rora ngoro ya Daudi mwathani. Ngũroka gũkĩra rũcinĩ tene mũno, na ũkĩmahingĩria. Nĩgetana mwathani ũnjĩtĩkĩrie. Kiumia mweri 10 wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ, barabara ciothe irorete kũrĩa Church of the Lord, Thika Road, Jerry Susan akĩrugũria rwĩmbo rwake Nĩ Ndĩretana. Rwĩmbo naruo rũringithio nĩ Mũigai wa Njoroge, Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Mũraya, Ben Githae, Shiro wa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Ngaruiya Junior, Sami K, Heze Ndung'u na angĩ aingĩ. MC nĩ Daudi wa Chris, narĩo igongona rĩhumbwo riri na kiugo nĩ ndungata ya Ngai Bishop Jeremia wa Werũ. Jerry Susan nĩ oimagarĩtio nĩ Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na ingĩ nyingĩ. O rĩngĩ nĩ mweri 10 wa 10 kũrĩa Church of the Lord, Thika Road, Jerry Susan akĩrugũria Nĩ Ndĩretana. Aucho. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Wow, mũrori witũ, nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ rĩa gũtiriha tabarĩra itũ na nĩ amu nĩ ndĩrona nacio ndagĩka citirĩ mwena witũ. Rĩu nĩ ngwenda mũgeni witũ akorwo agĩkungĩra ũhoro nĩgetha maũndũ mathi mathiĩte ũguo, nĩ tondũ metha ya mohoro nayo ĩrĩ cemba nĩgetha ĩkũmenyithie marĩa matinda makĩgariũra bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona nja wa itonga cia bũrũri witũ. Mũgeni witũ, rĩu nĩ ngwenda ũkorwo ũkiugĩra mwĩroreri witũ ũhoro nĩ amu tabarĩra itũ nĩ yakinya mũico. Nĩ ndacokia ngatho mwĩroreri wa rũgano rwitũ rwa ũmũthĩ. Thank you for nĩ gũkorwo wĩho gũtũthikĩrĩria, na ũndũ ndingĩmwĩra atĩ gũka gwakwa ũmũthĩ studio ngũhope nĩ gĩakorwo kĩrĩ gĩthomo kũrĩ aciari aingĩ na andũ aingĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, mũkorwo mũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩ appreciate ciana cianyu. Mũtigaciare ciana ta ici mũte. Cokeriai ngatho, mũgacokeria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa arĩkĩtie gũkũhe, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ mĩbango mĩega ta Ngai witũ, na mũgakorwo mũkĩmenda hingo ciothe. Struggle so hard, so much that nginya Ngai nĩ egũkorwo akĩona efforts ciaku. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wa mwana waku na mũmende nĩgetha Ngai nake ahote kũmũrathima. Thank you. Wow, asante sana, asante sana. Ngakena mũno mwĩroreri wakwa nĩ amu nĩ ngũrehagĩra ageni arĩa ngoragwo ngĩkũrehera haha. Ngũrehagĩra ageni acio nĩgetha we ũrĩtwo nĩ hinya, we ũraigua gũte mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ hihi wa mwana ũrĩa ũrĩ nake kana hihi we wathe ũrĩa ũrĩ naguo. Ngũrehagĩra o nĩgetha ndũgate mwĩhoko, nĩgetha ũgĩe na mwĩhoko wa gũtũra. Ta rĩu nĩ ũrona mamu wa Michael nĩ ageretie igũrũ na thĩ ũrĩa angĩhota gũkenia mwana wake, ũrĩa angĩiga mwana wake ngoro yake ĩkenete. Na ona warora nĩ ũrona nĩ mwana healthy. He is healthy, koguo nĩ ageretie mũno kũmũrora. Hihi we ũtiganagĩria mwana waku, we wagaga kũrora mwana waku, geragia mũno ũkamũrora ũkamwenda, nĩ amu ndũĩ atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai akorwo agĩkũhe mwana ũcio. Nĩ amu Ngai ndakũheaga mũrigo atekũhota, akũheaga mũrigo ũrĩa we ũngĩhota kũhota. Koguo geria mũno wende mwana ũcio, onokorwo nĩ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie, geria mũno ũmwende, ndũkae kũmũmena, ndũkae kũmũnyarara, ona gwata ndũkae kũmũthinĩkania, nĩ amu naruo rũciũ rwa mũndũ gũtirĩ mũndũ akoragwo rũĩ. Wa kũmũthinĩkania rũciũ agagũteithia, wa kũmũthinĩkania akorwo na ningĩ nĩwe wĩna njĩra yaku ya riumĩre. Koguo ndũgacoke kũmathinĩkania, mende. Na hihi ũngĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩhota gũteithia mũndũ ũcio, geragia mũno ũkamũteithia harĩa ũngĩhota. Wakora handũ rĩngĩ ena ũteithio arabatara, na arĩa mahoyahoyaga ona ndũnakorwo wamarĩria, nĩ kũrĩ arĩa mahoyaga na nĩ ngeragia mũno kũmera, na rĩkorwo mũndũ ahoya mũthenya ũmwe tu, mbeca icio ahoya athiige kawĩra angĩhota kũruta wĩra. Nĩ ũhoro wa ma. Ni okay, ũndũ ndingĩmera nĩ rĩrĩ, mũtigakorwo mũkĩ lose hope. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ o mũndũ o mũndũ ũkaga thĩ ĩno Ngai atarĩ na thani yake. Onakorwo ndũrehota rĩ, no mũhaka akorwo nĩ harĩ kaũndũ Ngai akũhete ũngĩhota kwĩĩkĩra na moko maku. Geri mũkageria kũrora kũ find out guardians, whoever has such a person, gerie mũgerie kũ find out atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũndũ ũyũ angĩhota kwĩĩkĩra na moko make, tondũ nĩ mũndũ ndatũraga ta mĩtĩ na mũndũ ndaikaraga forever. Mwana ta ũyũ rĩ, harĩ mũthenya ũmwe ngauma thĩ ĩno ndĩmũtige, ngamũtiga atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia. Nĩ ndĩragĩra Ngai mũno na ngamũria atĩrĩrĩ, Ngai, mũthenya ta ũmũthĩ ndingĩhinga ritho rĩ, ndingĩtiga Michael mwanya-inĩ ũrĩkũ? Ona inyuĩ mũgakorwo mũgĩciria ũguo. Rĩu nĩkĩo ndĩrahoya atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩona ũteithio atĩ nyone mwana wakwa nĩ arahota kwĩ upgrade gũthaka na nĩ arathiĩ akaruta contract ciake, akainĩra andũ, akona his daily bread, I will be grateful. So no njuge atĩ geriai mũgerie kũ find out nĩkĩ mũndũ ũcio angĩhota kwĩĩkĩra. Wow, ũkageragia mũno ũkamwenda na ũkageria ũgateithia ũrĩa we ũngĩhota. Niĩ ngakwĩra hatirĩ ũndũ ta nganja ta gũkorwo tũkĩeherera. Niĩ rĩakwa ngetwo Karo wa Mbogo, na nĩ tũgacemania nawe oro mũthenya wa Monday ngĩkũrehera tabarĩra ya Ruoro Rũgĩtema. Niĩ ngakwĩra bye bye, ũkorwo na kiumia kĩega, na ũthiĩ kanitha, ũthiĩ ũkagoce Ngai, ũthiĩ kanitha, ũthiĩ ũgacokerie Ngai witũ ngatho, nĩgetha mũthenya wa Monday narĩo wona twacemania nĩ njũĩ nĩ ũkandutĩra wĩra. Koguo bye bye. Bye. Say bye. Say bye. Bye. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master ensuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass Utawala. 5 bedroom master ensuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543. For more information, call us on 0722 364 875, 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Nĩwe kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Rora ngoro ya Daudi mwathani. Kũroka gũkĩra rũcinĩ tene mũno, na ũkĩmahingĩria. Mwathani ũnjĩtĩkĩrie. Kiumia mweri 10 wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ, barabara ciothe irorete kũrĩa Church of the Lord, Thika Road, Jerry Susan akĩrugũria rwĩmbo rwake nĩ ndĩretana. Rwĩmbo naruo rũringithio nĩ Mũigai wa Njoroge, Stephen Kasolo, Janet Otieno, Karango Mũraya, Ben Gĩthae, Shiro wa GP, Sara Kemunyi, Betty Bayo, Ngaruiya Junior, Sami K, Heze Ndung'u na angĩ aingĩ. MC nĩ Daudi wa Chris, narĩo igongona rĩhumbwo riri na kiugo nĩ ndungata ya Ngai Bishop Jeremia Waweru. Jerry Susan nĩ oimagarĩtio nĩ Maono Lads Limited, Solai Paints, Brakim Shelters, Jeremy Housing Project, Amazon Driving School Thika, Malilad na ingĩ nyingĩ. O rĩngĩ nĩ mweri 10 wa 10 kũrĩa Church of the Lord, Thika Road, Jerry Susan akĩrugũria nĩ ndĩretana. Aucho. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to Form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited nĩ maragwĩtĩra Home Trust Gardens Matu Phase 3. Ici nĩ broti cia ndagĩka 10 tu kuma Matu taũni, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road, na ciĩ mita 150 kuma rami-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial, na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 i hakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga Level 3 na Matu Level 4, na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hau hakuhĩ. Broti ici igaĩtwo cia 50 by 100 na thogora nĩ 170,000 wagũra cash. Kũbuku broti yaku ũkorĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora na mĩeri 6. Ofa ĩno nĩ ya andũ a mbere 30 tu. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday, na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria macerere Ruiru taũni, Doctors Plaza, first floor. Thimũ nĩ 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E Plus and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gocai Jehova amkũgoca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega, kũmũkumia nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno ningĩ noguo wagĩrĩire. Jehova nĩwe wakaga Jerusalemu Aisiraeli arĩa aingate, nĩwe ũmacokagĩrĩria andũ arĩa athuthĩku ngoro, nĩ kũhonia amahonagia, akamoha nguraro ciao. Aroma 10 mũhari wa 17 menyai gũgathukĩra mũndũ